Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ twacokire gũkũ nĩ Kwega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka ndereti igamani na mĩario ĩrĩa atongoria makoretwo magĩkĩaria. Nĩ tuonete mbere ĩyo makĩaria nyũmba cia mohoro ũrĩa mekwenda, tũgakorwo tũgĩkĩona rĩu nginya kũrĩ mũingĩ ũrĩa wakorirwo ũkĩmahe kura noguo marakorwo magĩgĩtabania maũndũ ta macio. Hihi nĩ gũtũrĩka, hihi nĩ kũmena arĩa mathurire, hihi nĩ gũkinya maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tumenye gĩtũmi kĩa atongoria Kenya Kwanza kana atongoria thirikari-inĩ gũkorwo makĩarĩria arĩa makorirwo makĩmahe wĩra ta ũrĩa mũndũ wĩtwo mũnini wa president arakorirwo akiuga na njĩra ya gũkorwo magĩkenana. Ndereti ĩno ndĩgũkorwo ndĩ wika, tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩrio nĩ mũtongoria kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatanga etagwo Shirũ wa Shibũ na ũkĩrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ mwena ũcio thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, na rĩngĩ no rĩgĩtũhutĩria ciĩgemania na kĩama kĩa Jubilee. Ndona mũndũ wĩtwo Jeremiah Kioni ũrĩa ũkĩrĩ SG wa kĩama Mwahũmwe, ndiũĩ kana nĩ gĩagĩcokire hamwe tũranie hihi naguo titi wa kĩama kĩu kĩa Jubilee werekeire kũ na mwena wa kĩrĩma ũrũgamĩire kũ, tondũ atongoria amwe arĩa marakorwo makĩkuruhania na mĩario mĩũru magĩkuruhania na atongoria mũgomu nĩ kuma mwena wa Mount Kenya. Koguo no twarĩrie kũrĩa namba itu ya gĩbũgũ 719 767 767 kũrĩa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter @Wega TV, page yakwa nĩ Kamau Gĩthĩnji Wega TV. Tũgĩkorwo tũkĩrunga ũndũ ũmwe na kwaranĩria na nĩgetha maũndũ mothe makorwo magĩthiĩte na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria. Karibu sana thĩinĩ wa ndereti tũranie ũteti na ũtongoria wa bũrũri witũ werekeire mwena ũrĩkũ. Ũhoro waku Nyarari ya Shibũ? Ndirĩ na ũru, nyambe ngũcokerie ngatho kũnjĩta gũkũ na kũnyita ũgeni wega. Njuge njĩtagwo Gladys kana ũguo wanjĩta Shirũ wa Shibũ, nĩ rĩtwa rĩa siasa kana rĩtwa rĩa ũtongoria. Nyumĩte Gatanga na no kũndũ ũmũthĩ ngũrehere ngeithi cia aikari othe a Gatanga nĩ mekũndũmĩte. Group ĩtagwo Gatanga Tuko Macho, ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire kũrĩa Gatanga ũhoro-inĩ wa ũteti na ũtongoria. Njoke ngũkinyĩrie ngeithi cia Kimani wa Shira, njĩra ndakinya ngũgeithie. Asante sana. Na Faris Jane na Nicholas Mwandime. Thengiũ mũno. Mageithĩke mũno makĩria nĩ njamba citũ na nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitĩra rũrĩrĩ. No twambĩrĩrie Shirũ wa Shibũ ũrĩa umire kũ, tondũ mũndũ nĩ arĩ karũgano ka rĩtwa rĩrĩa akĩhũthagĩra rĩa wĩra. Rĩtwa rĩakwa Shirũ nĩ Wanjirũ. Shirũ nĩ Wanjirũ nĩ wa chief. Baba witũ nĩ nickname ya baba witũ. It's very very popular. Arabu gwitũ gwĩ Shirũ nyingĩ, rĩu twĩtagwo Shirũ wa Ng'ania, Shirũ wa Ng'ania rĩu rĩkĩrũma Shirũ wa Shibũ. Nĩ hega, rĩu nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa na ndona gũkũ Mount Kenya na hihi no twambĩrĩrie hau. Ndona wahutia warora gabica ka mũthuri tũkũmenya mũndũ gwitũ Kimani wa Matangi, ũkaigua wa Macukuru, ũguo wathiĩ kũrĩa gwitũ ndaiguire na mũmbunge wa kũrĩa gwitũ Moro nake noguo areeta wa Macukuru, Kimani wa Macukuru. Maũndũ ta macio marĩtwa ma mateithagia atĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri na mũno makĩria Mount Kenya. Ndona tarĩ guo kaũndũ kau nĩ tũkũhĩmbĩirie na njĩra nene. Rĩu tiga kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Bomet na kũrĩa Uasin Gishu ndaigua kwĩna koti moja na kũrĩa kũngĩ, tũmaũndũ tũtũ tũkorwo tũgĩteithia atĩa thĩinĩ wa ũteti? Kenjuge nĩ kwĩnyitithania with a certain agenda. Angĩkorwo agenda yaku ĩrĩa nene mũno nĩ gĩthomo, no wĩite wa gĩthomo kana wa macukuru. Angĩkorwo agenda yaku nĩ barabara, no ũkĩite Shirũ wa mabarabara. Nĩ kwĩnyitithania na agenda. No ni encourage andũ aya maroka ũtongoria-inĩ reke metĩkĩre kũnyita professionalism, marĩtwa ma professionalism, nĩgetha mahote kũmenta aya angĩ na mahote kũ-inspire aya nini. Ũngĩthoma nginya ũtuĩke professor, reke andũ othe mamenye wĩ professor, wĩ doctor wa PhD, you know, wĩ ndagĩtarĩ wa kutibu watu. Professionalism is good. Nĩgetha ũgeka atĩ ũkamenta aya angĩ marĩa nini na mwatuĩka inspired kũhana ta no wĩta wa macukuru mathira gũthondeka ũgũcoka wĩke atĩa etha rĩngĩ ũhoro mũnene. Tuonire nginya andũ magĩteng'erania ũkorwo makĩoya kĩndũ gĩtagwo affidavit matukũ-inĩ ma mũthia, na kĩũria kĩu ndakũria ndĩna gĩtũmi kĩnene, tondũ ũguo wauga ũhoro wa maprofesa tũiguaga kaingĩ na kũrĩa Siaya kũrĩa kũngĩ. Ngũririkana kwarĩ na ndereti nene mũno makĩria profesa hakuhĩ othe nĩo mararũgama
marũgama gĩturwa kĩa gavana kũrĩa Homa Bay mandagĩtarĩ matongoretio nĩ a mũndũ gwĩtwo Evans Kidero na arĩa angĩ ũguo nĩguo maũndũ marakorwo makĩrorwo mwena ũrĩa ũhoro wa gĩthimi gĩa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ici citũ cia Mount Kenya tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa tũraria thĩinĩ wa television itũ in as much as it is a national TV no wega tũkorwo tũkĩnarrow down kũrĩ mũndũ gwĩtwo Mount Kenya viewer tondũ no ũratũrora na njĩra nene mũno makĩria tũrarie kĩũria kĩa atongoria arĩa twĩnao thĩinĩ wa Mount Kenya nĩo mena thĩna kana ithuĩ twĩna thĩna tondũ toguo ndakũria kĩũria kĩu ndakũria with a purpose nĩ ũndũ ngarigũka tũracagũra andũ nĩ ũndũ wa marĩtwa mega tũracagũra andũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa matwĩrire tũracagũra andũ nĩ ũndũ wa kĩ no tuge Wanjikũ he andũ ahĩtagia ikinya tondũ ndathikĩrĩria mĩario ya atongoria no ngarigũka nĩ twatuire matua marĩa magĩrĩire hihi ta Wanjikũ na tũkinyĩte he mĩario ĩno ya atongoria na tũratua matua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma Mount Kenya njuge ndingiuga nĩ tũratua matua marĩa magĩrĩire tondũ kaingĩ tũroraga ciama kana rũhuho rwa gĩsiasa na rũhuho rwa gĩsiasa nĩ rũru mũno tondũ nĩ rũkũheragĩra mũtongoria mwega na rũkakũrehera ũngĩ ũtarĩ mwega na rũtingĩhota gũtigithũkania mwega na mũru ruoka wabuata rũhuho rũu ũgwĩkora no ikĩria mũru kana no wĩkore rĩngĩ on the other chance no ikĩria mũtongoria mwega ũrengera andũ aitũ a Mount Kenya nĩ magete metĩkĩre kũroraga mũndũ on basis of merit mũndũ ũcio nĩ arahota nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩ kĩu akorwo nĩ gĩtĩ kĩa MCA maybe ta kũrĩa gwitũ MCA wa gwitũ etagwo Gĩcobe Mbatia tũgĩthura Gĩcobe Mbatia tũkorania atĩrĩrĩ hihi Gĩcobe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo MCA kana tũramũthura nĩ ũndũ wa kĩama kana kũrĩa kũngĩ ũkorania mũmbunge nĩ abatie gũthurwo nĩ agĩrĩire merit tũkarora nginya background check ũrĩa anekĩra mũingĩ kana harĩa anatongoria nĩ hena atongoria before magĩoke ũtongoria-inĩ wa mũingĩ makorwo mathiĩte handũ rĩngĩ ũkona nĩ head of maybe a bank hathi ndona hena family bank ũgakora hena atanoka ũtongoria-inĩ ararĩ manager wa bank ekũu bengi-inĩ aratongoririe areka atia tũkeka background check tuga scrutinize nĩgetha tukona facts cia mũtongoria ũcio no twathurana rũhuho ta rĩu ndĩrona mbara nyingĩ mũno cigũkũ Mount Kenya na tingĩ nĩ rũhuho ũgakora andũ arĩa marĩ atongoria marĩ ega mũno magathiĩ tondũ marĩ na kĩamang'ania kana marĩ independent magathiĩ tondũ mũingĩ ũrakĩenda rũhuho rũrũ koguo ingĩ ma encourage it is not a good thing ndingĩ encourage rũhuho rũu rwa siasa rũgokaga rũgatũ brainwash na tũgabuata tugetikagĩra kaingĩ rĩu kũrora mũtongoria as a person nĩ ũhoro wa mana kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria ma kũrora no twĩre ũhoro wa gĩmene na hena analogy tuonire nginya ngũyano wa kanitha wongano waku mũno makĩria nginya ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mbeca hihi Wanjikũ kwa gĩtofauti shati ya mũndũ tondũ kwĩna mamũkũrio makĩheo 200 angĩ 500 angĩ 1000 no thutha marĩa monete gwĩciria mwena mambĩrĩrio gũkorwo makĩrĩra kũrĩ na arĩa magĩkenete ndiũĩ makĩrĩ kuo tũndarĩ handũ ndaigua ũyũ ona ithuĩ mwagĩtũrĩririe ona ithuĩ twakorwo tũgĩthura thirikari nĩguo word on the street irakorwo kiuga tũgwĩka atĩ nĩgetha tũgakorwo tũkĩ differentiate ũhoro mũnene na ũtongoria na mbeca ũtongoria na kĩndũ gĩtagwo nginya personality ya atongoria tondũ tũgĩthura thirikari ĩno ndaiguire ũhoro ũcio wekirwo na njĩra nene mũno makĩria no kaũndũ tuonete nginya na thirikari ĩno ũkorwo makiuga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna ũkũrongoreria kwega thĩinĩ ithuĩ tũrathiĩ thĩinĩ wa nyũmba cia ihoero na maũndũ macio mothe no acoka ũgathikĩrĩria atongoria icio no ũkamaka no ũkarigwo kana ĩyo nĩyo direction ĩyo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩbuata ndikuga kũringana nawe mwarĩ wa Cibũ kuona atĩ haha tondũ ona ta kwĩna ũgwati wĩ mbere wambere mũtongoria ũkĩrora mũtongoria rĩngĩ magĩka campaign you can easily differentiate nĩ raithi mũno gũkũrana mũtongoria na mũteti ũngĩrora siasa iria ciĩkagwo nĩ atongoria kinyi I don't want to mention name korwo nĩ campaign trail ũngĩrora mũtongoria akĩaria nĩ ũkũmenya tondũ kaingĩ ateti mathiaga na ũteti nĩ kuga atĩrĩrĩ ndaracunga nginya kanua ndaracunga mĩario no akwĩre kĩũndũ no akwĩre kĩndũ anytime anywhere no mũtongoria nĩ ekindagĩra mĩario-inĩ na fact akorwo hena ũndũ arenda gwĩka nĩ ekũ outline na muonithie ũũ nĩguo mũbango wakwa no mũteti egũka na mĩario ya ũteti na mĩario ya ũteti kaingĩ rĩu hau nĩho andũ mateagĩra mbaũ mĩario ya ũteti kaingĩ nĩ very attractive
mjikanirio ya miario it is very attractive and entertaining koguo no makoro magekora mutito kana uria tugaga wako kwa msitu ni undu wa miario ya gisiasa because they are very entertaining miario ya siasa ruona mutongoria ngania ni kaniria na ngania andu ni makenaga na hau niho mateyagira mbao koguo ni horo wa miario kurora miario muno makirera ni horo wa kindu gitagwo mbeca tondu tuterete he mundu gwitwo wa Njiko no ngarigwo kana hena mucoka kurira thutha wa kiria mahirwo ta kindu gitagwo token ne wana siasa thutha wa ni macoka makarira tondu siasa cia mbeca ni cihirire muno Mount Kenya ongirora tari siasa ria turari nayo 2022 I was very active in the 2022 campaign no ngirora siasa ria irarikwo nirari na ubesa muingi kiria mundu ukona mwathio mucemanio hana uhoya mundu igana heno ngioka umuhe magana me na tumita petty tokenism na mundu akioya igana riu ndikumera matikoe ni moe for the day no kirio yokora ukoragwo umenyete itwa riaku uri utongoria niririku kana the future ria urenda akorwo ni maybe a constituency haria urenda constituency anyu ikare mutongoria waku he magana merĩ ni agutwara constituency hau those are some of the questions tufati ukorwo tukiuria ona tukioyaga mbeca icio na I discourage kiria uteti ucio wa mbeca tondu yuka ni ta ukana kiundu we tondu waheo magana macio meri wagura mutu ona thaici mutu ndukiguragwo magana meri no ukigurire nyeni wagura gitoero kio muthi ucio gacoka wiki atia which ni urakora nginya hena uhoro wa ugai tariu ugai wa basari no arire magana meri na basari ni ciauma mutongoria uria wari hori uria warehe na magana macio meri ndarahota mibiri ukugaya akaire ukona ni andu ni maraga na andu mena kiriro you know hena gap nene muno yo tongoria Mount Kenya na ni undu wa tokenism uhoro wa ubesa ni uhoro wa man turi murika kaundu kaugie mari na kindu gitagwo cost of living tondu ni ndona kamurikitwo thiini wa ngatheti ciere na njira ndikiru muno maguta mari 134 thaici me magana meri ma 11 no tutakinyite hau tukinyire haha kindu gitagwo miario ya ateti ni kuri na kindu gitagwo freedom of expression thiini wa bũrũri witũ wa Kenya mundu ukorwo akiruta maoni make ategũkorwo agithinikanio ni mundu kana na njira yothe no ndathikiriria ginya miario ya atongoria ri me thiini wa mũng'ethanĩro makauga tuhana tucokete aria hari ha kuigio terwo ndi mũrũgamo waku ni uriku hari ndereti no tondu turota mundu gutwo Maina Njenga ritirita ria kiria mbere gukorwo ikinyitwo ni tuonete miario ihitukite ta ni umwe wale makurio makinyitwo gukoka ginya mundu ucio anyititwo kaigua utirarumirwo mitaratara ĩrĩa ibatie ukaigua ndaramenyeka kuria ari tondu kuringana na watho wa bũrũri wa Kenya mundu anyitwo ne ibatie gũkorwo akĩheo kindu gitagwo gũkorwo kĩna wakiri na maundu macio mothe hihi tucokete haria tugaga ha kũigio tero ndigiga ni tucokete no niho turorete njira yo thirikari ya Kenya Kwanza irorete ya ku intimidate andu tondu ni mena you know they are strongly opinionated ni njira ya gucokia ya kire kuo kwa igia tero no ni njira ya gutucokia hau tondu ni tuigua history ya kwa igio tero constitution ya Kenya ni tuhete rights na ya kuyaria na joke juge on a right ni freedom of expression freedom ciothe ni ire consequences ungikorwo wena freedom o misuse rege thirikari no igiuke ne egucokiera ini no haha Maina Njenga ndikuona kahena undu ahititie atiri undu uri urarehwo peupe kai tukerwo Maina uyu niguo ekite kana kiyu no ni undu wa kuegemera mwena umwe wa siasa which is a freedom in the constitution of Kenya twetekerio twarie miario akorwo thirikari ni ireka uru tukaiga akorwo ni ireka wega tukamahe the credit nituronire muiritu wetagwo Pauline Njoroge onake akanyitirwo Mombatha maundu make na anyitwo niki ni kwaria on Twitter on Facebook no ngirora post iria Pauline Njoroge ekaga tiete ni post sidiete extreme it is the general outlook of the government akoragwo agikati akiheana mawoni make actually ni personal views cia mundu koguo thirikari etekere tukameka check and balances haha na haha
na wadu na mageka checks and balances na magetikira they come up with the good choice of words ndukakiuge tondu kiri na freedom riu ni ukurumana umihudire uru andu no magetikagira kaingi riu akorwo ni ora express na jireria njega na jireria to nginya urumane nigetha wiguike you can talk politely na wiguike na kiuria kinene ni horo cio yumene na kindu gitagwo ku balance maundu tondu ndarora muno uri ungi wa gicicio ngona ta he mundu urenda gukira uri ungi na ngaririkana mundu to Dennis Itumbi ni umwe uri stakeholders tondu gwo gitirwo thirikari-inĩ ĩno thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza na nĩngũririkana hĩndĩ ĩrĩa we akoragwo akĩaria maũndũ macio anyitwo nĩ kwareha thĩna mũno makĩria no thirikari ĩno nacokera maũndũ marĩa marĩ kuo no ngarigwo mũno makĩria no tũranie ona tukiuga aya angĩ nĩ magakorwo makĩgirio gũkorwo makĩaria mĩario ya atongoria Kenya Kwanza ũramena njĩra ĩhana atĩa twambĩrĩirie na mũndũ ũgũtwo deputy president na tũkinyĩte haha akĩtie mwaki ihinda rĩrĩ deputy president ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩtagwo stakeholders kana shareholders thĩinĩ wa thirikari Mary Moses Kuria kahinda gatathiĩte mũno ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo media atongoria icio erĩ na atongoria ingĩ tũngĩkorwo tũkĩgweta nĩ andũ amwe makoretwo makĩhinyĩrĩria media na njĩra nene mũno makĩria magathiĩ in an interview na tũkaigua nginya magakorwo makiuga mũrĩ Azimio na maũndũ macio mangĩ mothe but we all know ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo media we have to be there as the fifth state nĩgetha tũkorwo tũkĩcheck maũndũ ũrĩa mahana ũndũ ũhoro wa media ũkorwo ũkĩhũrwo nĩ ateti naguo atĩa njuge there is a very thin line between politics na ũrata na maũndũ maya mothe maroneka na mĩario ĩno yothe ĩroneka ĩtarĩ na ũguni kana ĩtarĩ na mwerekera nĩ ũndũ wa ũrata ngamenya gĩthĩnji we mũrata wakwa koguo ona nĩwe ũhete wĩra na tũrĩ arata koguo ona ingĩaria rĩ nĩ ũkũni protect you see njuge media ĩbatiĩ kũrekwo ikare independent it's an independent entity na uria media yaragia uria kiria media irutaga kuri muingi ni kiria kiumite kuri muingi koguo media reha reflection ya mambo kwa ground ingitumira ritwa riu reha reflection ya mambo kwa ground na agikorwo ni uraigwa yarehe maundu macio ri agikorwo ni uhutetio ri handu wa you should go back and make things right not go kari unige kumihura watu eka intimidated kana wahutio ugathii uga correct not kuhura media mĩario kaingĩ ya Moses Kuria na ndironete ritwa rĩa gĩthũri tegũcokera na ritwa rĩu ndonete for a minute rĩkĩmũfit tondũ mũtongoria ũcio eno ona ewa Mount Kenya ndaraunĩra kanwa ithegi ukona nginya akahura media ningĩ akahura mĩario yake nginya gũcokanĩria na Kenyans online is very active online gũcokanĩria na Kenyans ndaramenya Kenyans mũingĩ wa kura nĩwe boss yaku tondũ angĩkorwo ndagũikĩirie kura kana ndaikĩirie mũrengo waku kura ndũngĩkorwo uri office koguo kĩndũ gĩothe maraiga rĩ nĩ ũbatiĩ gũgĩtĩa na ũkarora thĩna wĩha na ũgakama up na solution koguo thĩna ũyũ wothe ũroneka nĩ thĩna wa ũrata nĩguo kaingĩ ũrehaga maũndũ ta maya tondũ ona arora Moses Kuria na ari ũguo wothe rĩ tonga gĩake gĩtiaragia boss wake ndaragia tiga hĩndĩ ĩno ramũhingĩire State House no ona hingĩrwo rĩ got pardoned ona tũtigwire agĩkanio kana kĩĩ nĩ thĩna wa ũrata athiaria agakavara up eka ati agakavara up tondũ the basis nĩ we mũrata wakwa ndagũteithirie kuhoya kura ndagũteithirie gĩtĩ ũguo maũndũ ta macio nĩguo no tũranie ũhoro ũcio wĩgomania na ateti na mĩario ĩrĩa makoretwo makĩaria ica ikuhĩ na nĩma I've seen even the president defend mũndũ wĩtwo Moses Kuria nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo media but now ona ti ũhoro wa media rĩu nĩ directed to Kenyans nĩ ũndũ wa kĩũria kĩrĩa marakorwo makĩũria thirikari ĩno no yakorirwo kana atongoria me thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩo ndona ngathĩti ĩkĩmeta tanga kana ĩkĩtũririkania kũrĩa maumĩte mbere ĩyo ũhoro wĩgomania na atongoria maũndũ marĩa maugĩte na ino wega tũthome mĩario ya mũndũ wĩtwo Ndĩndĩ mwaka wa 2022 rauga it is now despicable insensitive inconsiderate ahũthĩrĩte ciugo icio ciothe thĩinĩ wa sentence ĩmwe akĩmeneria thirikari ya mũndũ wĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga atĩ nĩ arathiĩ na mbere gũtindĩkĩrĩria ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Mũkenya no hĩndĩ ĩyo twaragia ũhoro wa maguta kuma ciringi 134 kũringana na ngathĩti ũrĩa yandĩkĩte no thaa ici tũragia ũhoro wa
211 no merio ya atetia na atongoria ni akro gicenjia no ngarigwo hihi ni tugwitikirania na merio ya mundu gutwo David Day ni twinwe chief economic advisor wa thirikari na Kenya Kwanza rauga aroririo ni mundu horo yegumena ngarama muturire horo wa manifesto ko when you believe them koguo atetia ni gutuhenia matuhenirie we give them a platform nigetha matungatire bũrũri witũ wa Kenya tondu matwira thirikari iriku ni atuhenirie no hihi uguo iyo ni order of the day ya thirikari ya Kenya Kwanza hingiuria thirikari ya Kenya Kwanza ni ciiraniro nyingi muno na njoke njuge ni cokete ngari iguru what I mean is they are on their campaign mode ka president ni acokete no ni njui munini wake ni acokete na kaingĩ nĩ ũkũmona kanitha-inĩ makiuga tutatenga 4 billion tumetenga 4 billion tutafanya no haha ku implement niho hararehe thĩna tondũ na ndonete post imwe ndieka ni mutongoria uri ko yite ata ikienda sana haiezi pita 174 ndio ni hindiri ya mheshimiwa Uhuru hindiri ya maguta mongereirwo no ri ni tuona ni kinyetie magana meri ma 11 211 shillings per liter na warora nginya cabinet secretary uria tumugwire ringi Moses Kuria uria fatie gukorwo agituhe hinya na agitumireria araigire mundu igua ne nene muno eke atiga thimaga yake kia maguta na kiria gikure no matwire kana ni kihuthikite ndio kawe ni waigwa kana ni kihuthikite kiria giturukana ndio horo ucio ndo agicokire kumira muno riu koguo mena thina wa implementation maundu maria mararia I don't think that is what they mean nita campaign trail ya kuentaiza andu na hena handu ndaigite atongoria ya maigaga uria turenda kuigua na it is very bad kwiragwo uria urenda kuigua sometimes listen to your enemy tondu ena kaundu angikwiraga guteithia no riu aya maratwira uria turenda kuigua akorwo moka Mount Kenya twirwo one man one vote one shilling no yathie kuria dire matira implement kana matira rehe mubango ucio into the process mathie kungi kuria Western makaiga mumia lazima irudi nini no wacoka wafuata igathie uguo igathie yurite koguo thina wa Kenya Kwanza ni implementation niguo turania atiriri ni tweri utuko tugieterera no guo turako tugieterera na kaundu kauga ni nyonete kuri social media igitwo thirikari ya tu kiuria kinene muno makaria tugweterera atia nigetha tutigirete ntuherie tu tutajenga tukona tumejenga maundu ma mothe na ngurikana kiama kirio to uratongoria kuria kundu gwitagwo Gatanga kia Jubilee kiuga nginya project imwe turonaga ciaruguritio mbere yo ni gukorwo gituhutirie kana ni horo wa makuria kundu gwitagwo Gatanga anonia president ni agerera kuo githie kuria kundu gwitagwo Nyeri no kiuria kinene tugweterera nginya ri nigetha ngarama ino ya muturire gwe mukenya ni etereire no thutha wa gwetera riu arero it will only be worse kuigana ngatheti ya The Standard niguo reko kiuga ati no gukurituha makiria hihi ni thirikari tu kurikoru ikahatu gwikate ta Kenya thirikari na tukirikoragi it will take us 5 years kuthie komiriko tondu no tumirikoreire ballot the next ballot is in 5 years juge thirikari yothe yathurwo what it is supposed to do is to come up with a solution afatie ukana kihonia kia mathina maria marakinyita Kenya no tigutinda magicompare maguta me iguru guku tondu me iguru tondu na Uganda me iguru you know mafatie kurehe kihonia akorwo ni subsidy agikone guteithia mu Kenya tondu economy ya Kenya thaisi tukiaria na uma ithi na mu Kenya ni muhutu niguo nikio rona ginya siasa ni isokete even a year after the election siasa ni isokete tondu mu Kenya ni muhutu koguo Kenya Kwanza magitikira mari organize uhoro wao mari die kana musemanio megwika kana ni atia megwika maka map na solutions ya maundu maya tondu haria turorete mukenya riu arorete uringi wa kurakara Kenyans are about to get angry na no onete ginya social media revolution ni ajitie ya andu kurakara na marakara ti mega no one kwarakara uringi andu no magomere mawira andu no marurungane ringi macoke street ni kana you know maji uhoro waku
kuhagura thirikari uguo na kina maundu ta macio. Before we get to that end, thirikari erore na you come up with the solutions, long lasting solutions cia kurora maundu maya ma Kenya. Nĩ hega mũno makaria kaundu kuhutĩtie na ndauga nĩtũgũcoka ho hegemaine na ũteti ũrĩa ũkoragwo wĩkuo rĩrĩa atongoria marakorwo makimatha gĩtĩ na kĩũria kĩnene mũno makaria twĩna itĩ cia atongoria arĩa makoragwo makĩheo itĩ CSS nĩtuonete nginya makĩenda gũ-slide kĩndũ gĩtagwo CSS tiga ũhoro ũcio wa kũrĩũkĩrũgamio thĩinĩ wa honge itiganĩte cia thirikari kũrĩa gwa KEMSA kũrĩa gwa thitima kũrĩa kwa maguta maũndũ macio mothe no tuonete political bigwigs arĩa makorirwo makĩgũithio thĩinĩ wa ũteti ũcio ũrakĩrĩguo kana thĩinĩ wa mbĩtĩka ya gĩthurano kĩu kĩrahanĩkire magĩcokio thĩinĩ wa ũtongoria wa thirikari tũranie na haha wakorwo ũkĩongerera hagĩmaine na ũteti wa ũrata president abatiĩ gwĩka atĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo cabinet yake tondũ gwĩciria cabinet nĩyo ĩbatiĩ gũikara thĩ na gũcira na gũtua matua ma bũrũri ũrĩa ũkwerekera no ngaigua ndĩna kĩeha ngoro-inĩ yakwa ta mwandĩki wa mohoro na ta Mũkenya ngĩrigwo president we mwene nĩwe arakorwo akiuga CSS arĩa twĩnao matiramenya nginya what is going on thĩinĩ wa ũtongoria wa kĩrĩa makoretwo marũgamĩrĩire does it go back to there nĩkĩo tũrona atongoria mararia maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩaria tondũ nginya ũhoro wa maguta ndeciragia mũndũ ta Davis Chilchil nĩ abatiĩ gũkorwo akĩumĩra gũkorwo akĩ-explain ũhoro ũyũ no ndaigua o mũtongoria arũgama nginya women rep wa kũrĩa Baringo no ndona akĩgweta ũhoro ũcio thĩinĩ wa ngathĩti Senator Gerald Gay atongoria ciothe ũgakora ndereti-inĩ ĩno hihi nĩ kaũndũ gothe gatuĩkĩte ũteti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũgwĩka atĩa nĩgetha toguo wakorwo ũkiuga ũteti wathira tũgakorwo tũkĩrutĩra mũingĩ wĩra tũgwĩka atĩa na mũndũ gwĩtwo President William Ruto abatiĩ gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ministry iria kana thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo cabinet iria nayo wa mbere ũteti ministry-inĩ ũrokĩra tondũ ministry ciaheirwo ateti rĩu mũndũ ta Moses Kuria ndũngĩmwĩra ndakarie ũteti na tũĩ kuma rĩrĩa twakĩmũmenyire rĩrĩa tũrĩa ni tũmũmenyire mũteti Dr. William Ruto nĩ mũthuri wa strategies na nĩ mũthuri rĩu wĩyumĩrĩtie na akamenyekana nĩ mũndũ wĩ mũbango no kaingĩ nĩ tũroranwo nĩ ũndũ wa onaria aragia ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũraiga aigĩte ũhoro wa minister matiramenya ministry ciao irathiĩ na mbere atĩa no ndakrakire the whip you know amere mwa gwĩka ũũ tis either you remain or you go bado nĩ harĩ ũhoro wa competencies cia maobici fulani ũkĩnengera mũndũ obici ya finance ufatie kurora competence yake ũhoro wĩgiĩ economics and finance no ti kuga mũndũ nĩ wa finance no arora background yake nginya ya career maybe agriculture-inĩ kana you know ũteti wa kĩrĩa I mean ministry ici ciheo andũ arĩa me competent na andũ arĩa maramenya what can be done in the particular ministries wacoka ũkarora bado ũhoro ũcio wa ũrata tũcoke ho ũrata ministry-inĩ nĩ ũrarehe thĩna mũno kaingĩ tondũ nginya it is narrowing down nginya rĩu arĩa rĩu nĩona minister nĩ akoragwo na arĩa merungu ũratora narrow down nginya harĩa thĩ ũgakora ministry yanyitwo ũguo nĩ ĩgakorwo ĩkateni maya ũrata fulani nginya harĩa thĩ andũ arĩa mara-appointwo me directors arĩa mara-appointwo me you know assistants kũu ũgakora nĩ arata na rĩu hau nĩho hagaga the checks and balances we had talked about ũgakora rĩu wĩ mũrata wakwa ndingĩhota gũkwanĩka kana ndingĩhota gũkwĩra nĩ ũrora this is what is happening ugakora kaingĩ arata mera na tũmaũndũ twega twa ku encourage no matihotaga kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ũma so urata nĩguo wĩna thĩna haha thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza and maybe if I talk about the reshuffle ndingĩaria ũhoro wa reshuffle ya ministers ona president agĩciria mũthenya ũmwe wa reshuffle nĩ abatiĩ kũrora reshuffle ũwatwara kũ tondũ rĩu wakĩreshuffle from one competency to one incompetency ũgakora hatirĩ kĩrĩa ũgarũrũku mũnene ũkuoneka ũgũcoka harĩa thĩna ũgũtũra rĩu wĩho rĩu abatiĩ kũrora wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ na arore capability na ability ya mũndũ in respective ministries akorwo nĩ finance mũndũ ũrĩa wĩkuo nĩ aramenya mũhoro wa mbeca na ũhoro wa economy akorwo nĩ agriculture ũrĩa wĩkuo nĩ aramenya maũndũ ma agriculture akorwo nĩ trade nĩ aramenya
turamenya horo wa biashara na maundu macio mothe yeah those are the questions we should be asking ourselves niguo ntaherete hau kindo gitagwo rishafuka ni kuinuka no turanie is it time leo president akorwo live up to kiria area ya Kenya afuri witu wa Kenya akorwo akiuga leo cigana andu ana mabati gukorwo makiera kwa mundu riu ni arero afuate this line ya duty no akora tigwa akorwo akirumirira kana abati gukorwo akinuka ndathikirie mundu gitobwo ni harore rucini ro muthi na muthenya wa ira no thiini wa gatheti kaundu kau ni kamurikitwo horo gamene na atongoria riu kimahamurithio reke meherio tondu this is not the way to talk to Kenyans no turania atiri kiuria kinene is it possible ona tukiuga horo wa rata dalika na mundu witwo president Muhuru Kwaroma makwega kura mundu witwo Mwai wa Kibaki ndewire cigana inukai inyuothe nyambe ndicirio ndungi wa cabinet ino is this the point tondu mundu witwo William Ruto kana president witũ na njiguĩte akiuga mũndũ ũrĩa ũmũ-inspire mũno makĩria thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri mũndũ witũ Mwai wa Kibaki is this where abatie gũkorwo akĩoya ikinya rĩrĩ tondũ nĩ kũroneka tondũ na mũndũ tutikwenda kũgweta marĩtwa no hena mũndũ ũngĩtwara thĩinĩ wa ministry na no gũkorwo ndararuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire tondũ tuona no icabũ nyingĩ mũno makĩria nĩ kũririkana thirikari ya mũndũ witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta mũndũ akarutwo ministry no akarutwo ĩno no ũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio ndangĩeherio nawe mwene tũgakinya nginya handũ no tũranie ũguo atongoria kuona matirakinyanĩria wĩra ũrĩa marutĩte mũndũ akaresign Kenya resignation Kenya ndioneka kaingi na yoneka na muthuri ukoragwo Nairobi witagwo Igathe no resigna kaingi maundu ma muremerera kana thiko igiri akona gibara agithike muno muthuri ucio resignation ndioneka kaingi no uhoro ucio wa reshuffle kana kweheria minister completely it is up to the president to decide what he wants no ingimuria akirore aria tweta technocrats bulldozers ngirora thirikari ya Uhuru ni ari na technocrats hapa kurio na gikoni akiri na ateti 1 2 3 na one of the technocrats igigweta uria joy muno etagwo James Macharia wa barabara ucio ndari muteti no ngirora na legacy ya president Uhuru ni ya barabara na infrastructure na ige accord success hiyo to the one who was holding that docket na ameholdire wega itakuona ahetwo reshuffle gucia mbere ari health gicoka yuka barabara ameholdire wega nginya ake make sure ni makiate in their goal koguo ona president William Ruto akirora nginya horo wa kumeheria completely kana kurehe reshuffle arore ageria kurora uria tukugite capability cia mundu technocrat mundu tekwenda urata mundu kumenya mutongoria wako arendo na arenda ku achieve this in the end of his first term kana diko kanya gainya yake murathima na term yake ri kana the end of this term makoro their plan ikoro ya outline to ta ya Uhuru ntwamenya second term twamenya ande big four agenda ya ritare die manifesto yao die ka ni mambo matatu kana ni atia better ni better kae ni toigweta ni maziwa chai na kahawa dikio yao ni agenda ni iriko no agenda yo ecoronio etago desired future ecoronio irama motivate kurora guthie na mbere ni wakorwo wina let's say a vision statement ya studio teno kana session teno akorwo in your desired future in maybe let's say in 3 years hani hof mufati ukorwo muri ndimo kwirutaniria nigetha mwirutaniria nigetha mutigirira by the end of the stipulated time mohota gukinyaniria kuona the same case to thirikari na gikorwo their plan ini outline to wega muno within these 5 years nima president ni afatie kurora no ngimuteithia ukinyaniria uhoro ucio uria taramuteithia ri omweherie na Kenyans are the bosses asio ne kaige ne magethireta negi ni ugatukora Kiambu ugeka atia but Kenyans are the bosses amarutira wira mwega
nime aka appreciate no amatwara ogwo no mage ko appreciate na urire no to be fair agenda ya thirikari yo ni kindu gitagwo better kana bottom up economic model ani tugwetera tumenye kana ni uko ikinyanira na no tucoke hau ha kindu gitagwo better tumenye kana ni rakinyanira na njira ira yagirire tondu mundu gwitu Shiro ni ukumenya ati kindu gitagwo better ni kana irathie wega tondu atongoria maramitongoria ni mundu umwe ugutwo David Day ni raugire akiuga niwe wari thiini wa steering ya maundu ma mothe no kaigua kiuga atiriri mwetikiri uria twamwiraga so I wonder it's just 1 year after election what about the 4 years iria tugukorwo tugiikara na andu aya nikime uko magika ikorwo ciraniro iria matwirire ciume uko makihingia andronire kule kwa Azimio ne mako yo mukiheo 30% kodira hitia wega mathabu ni kindu D minor no ndarikire mundu gwitu sana Gerald Gay arauga ithu twina 90% kuringana nake kana aria methini wa thirikari no turanie kana he is president ni arakorwo kiro ohoro wa mani atongoria ria mena one and then again andu aria mena president maramuteithia gukinyaria kioneki kiria ekwenda gukinyaria ni nguririkana mundu gwitu William Ruto ni umwe wa president witu ni umwe wa aria makoragwo makiuga ati twagire gukinyaria iyo wakorwo kigweta ya big four agenda tondu ni makorwo makinyitanira handu thiini wa ngethi cia mundu gwitu Raila Amolo Odinga na ni ngari wotereria atongoria nao mena mundu gwitu William Ruto ni maramuteithia uko magistia kana uko magikinyira kindu gitũ kioneki giki gia uko gikinyaria mubango wake wa agenda ya better ni ndirona makimuteithia back to the agenda ya bottom up kutoka chini kwenda juu dionete uria mukenya arutitwo thia gatoro iguru a matter of fact hena kiriro ni undu wa raising cost ya living ugakora ri mundu tocio wa nduthi maguta ni mongererwo mama mboga koro mboga cia kuciuma kina gofu maguta ni mongererwo koguo cigikinya thoko ya Githurai you know the price they ukorwo iri same ya transportation and all that koguo agenda ya bottom up ni gwenda kuona uria meko execute I will give them a benefit of doubt for the coming 4 years nyone mubango wao ndikwenda kumajudge with the 4 years with the 1 year tondu ni joy mwaka uyu ni mwaka wa guthondeka cabinet stabilize maundu maybe turona ugubukanio hapa kure tondu ni mwaka wa stabilize maundu na kaige before everything falls into place it take time ugo tukumheba benefit of doubt horo wige bottom up niguo kikege koretia ni ohoro wa ari tongoria na thirikari ino ni maramwira ohoro wa mono tukiuga ni mufati uko makimuteithia toguo ko kigweta no ngari guka marakorwo mari for the agenda kiu nikio kiuria kinene ne fuataga Senator Gerald Gay ndronia kigade mehe 90% but the Kenyans have the scorecard na digwesiria it could be that 90% riwa cionia andu aria mateya mutongoria wa bururi akagia meciria ni kwega wiche no ukoragwo kwega no ukoragwo gutari kwega ndiye mutongoria wa bururi angika atia tondu andu acio wa marorogo I don't know who are the advisors na again I give him the benefit of doubt uria gukwirite nionekanite ni mundu wa mubango na ni mundu ungi execute maundu tumuhe benefit of doubt scorecard yake ya term yake ni tukamireview yoka no horo akoria ni maramute matiramwira uria kuri tondu kwa ground mambo ni mbaya mambo ni different tuko tukimulika kiuria kimwe kia mwisho no jitekeria tuko tugigukinyiria ngeithi cia mundu gutwerija Kimani wa Kandara njira tuhe muno makiria mena shosho wa twana guka PC guko Honorable Serafina Kenya juu wa kuria Darugu arauga following mundu gutwa Lucy Smart ekua mundu gutwa msanii wa Bugo wa gathi wa kuria gutwa Bagon ugeithike sana mundu gutwa Newton munene asante kuma kuria Nanyukie mundu gutwa Pablo mmoja watching from Ruiro budawa mwa wa kuria gutwa Bagon asante mundu gutwa Joseph Kerito arauga kuo guko White House Kamulu Joska uko ndani na mundu gutwa Chelsea Kafu arauga onake thiini muno tukaguo ni ngatho cia mwanya muno makiria na andu ningi muno makiria magithiite na mbere uko makiingira mundu gutwa mohoro wa kuria gwitu mohoro mundu gutwa Apostle Juliet Mushiri wa Githurai 45 Peter Shosho Makia mundu gutwa Irene Libero mundu gutwa Pablo mmoja mundu gutwa Kiamara Comedian mundu gutwa Joyce Kariuki andu acio gatagati ka andu ingi muno makiria ni magithiite na mbere uko makiingira tukamacokeria ngatho cia mwanya ni uko
magikinyitira na ithuĩ kĩũria kĩa mũico kĩrĩa ngũria nĩ ũhoro wĩgamaine na ũteti wa ciama thirikari ĩno nĩ ĩcokete harĩa tugaga ũhoro wa tyranny of numbers ũhoro wa gũteng'erania na namba wa mbere mambire gũkorwo magĩteng'erera andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo independent makĩhũria 10 gatagatĩ ga 12 kũrĩa kwanyu kĩama gĩtirĩ kĩramenyeka kana nĩ gĩkwahũrwo kana gĩgũikara atĩa nĩ gũtwĩra ũhoro wa ciama ndona nginya mũndũ gwĩtwo Jeremiah Kioni tũrĩa ngũgwetete tũkĩambĩrĩria nĩ ũmwe wa arĩa marauga memorandum icio na cigĩũkaga thirikari ĩno sincere towards kana kũrĩ maũndũ marĩa arakorwo akiuga nĩ gũkorwo ĩkinyanĩria kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũndũ gwĩtwo Jeremiah Kioni arakorwo akĩũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na memorandum cigĩũkaga ona tukiuga nĩ tũraria haha ciama na hwatĩa tũkĩrĩkia ugoiga ũhoro wa numbers. Politics is a game of numbers. Politics nĩrĩo kũrehe andũ aingĩ mwena waku compared to mwena wa competitor waku. Koguo ũrĩa Kenya Kwanza ĩreka kũhaunt numbers ya maybe Western Kenya magoka Central nĩ kũharmonize magathiĩ kũharmonize ũguo it is politics and it is allowed. Gĩcokera kĩama gĩakwa kĩa Jubilee na ngeithie atongoria othe kana arũmĩrĩri othe a kĩama kĩa Jubilee kũrĩa Murang'a kĩama nĩ kĩmwe na mũtongoria witũ akoragwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kĩngĩ kĩahũkaga ndiũĩ basis yakĩo na ndiũĩ nĩ kĩrĩkũ tondũ ithuĩ as members tũĩ kĩama nĩ kĩmwe na gĩtongoragio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta until twĩrwo otherwise until we okĩige kĩama nĩ ndĩgĩkinyĩtie hana niĩ no nyende kwĩyeheria kana no nyende we come up with elections kana maũndũ ta macio but of now as at now kĩama nĩ kĩmwe na nĩ kĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ gwĩtwo Jeremiah Kioni wega mũno makĩria mũrũgamo mwega ũcio ngwenda ũkĩrĩkĩria tũgũkorwo twĩna direct ithaa rĩrĩa kerĩ nĩnjũĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na kũratuĩka ũhoro wa suicidal tendencies kana ũhoro wa meciria ma andũ kwa makĩruta muoyo nĩ hĩte mũno makĩria gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ nĩ njũĩ we ũmwe wa arĩa marakorwo makĩrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ no ũmere kiugo kĩmwe ũkĩrĩkia nyambe njuge ũhoro wa suicide na kana mental health uroka no na frustrations ya life wakora mwĩrĩtu tanie kana mwanake ũguo nĩ weka degree yaku nĩ weka diploma nĩ wathiĩ to all miles to get the course ama to get yourself together no gakora life nĩ ĩragu frustrate na kaingĩ ũkaga na expectations ciarega kũhingwo kuna no wa frustrate kana njĩra nene na rĩu maũndũ ma frustration nĩ mareha maũndũ ta macio ma suicidal thoughts ingĩenda kũmera nĩ hang on just hang on mũthenya ũmwe nĩ ũrĩkia tondũ hena rwĩmbo rũinagwo nĩ Sami Irungu mũthenya no ũkie na maũndũ magarũrũke nĩguo do your best God will do his part maũndũ mothe tũgĩka tũgetekagĩra kũiga Ngai mbere akorwo nĩ wathoma wega na werutanĩria in your job hunting wethe wĩra wĩna kĩrĩgĩrĩro rũciũ tomorrow is better than today asante sana ntoke na mũno makĩria Ciro wa Cibũ wakinya kũrĩa ũgeithie Cibũ na andũ othe agataanga no ndĩmũgeithie thaa ici no mũgeithie ngeithie baba witũ etagwo George Njoroge kana Cibũ mami witũ etagwo Elizabeth Njoroge kana nyina wa Ciro kana nyina wa Mwangi me kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrwara nĩ tũrutĩte atongoria aingĩ ũmwe wao Mheshimiwa Peter Kenneth nĩ akũndũmĩte na ngeithi nĩ ngũmwĩrĩte nĩ ndĩroka anjĩra arĩa ngũkora ngeithia ũngĩ nĩ Mheshimiwa Ndwati Ngũgĩ nĩ ũrarĩkwo no immediate former wa Gatanga constituency na nĩ kũrĩa atongoria angĩ ta SK Macharia David Mũrathe othe maumĩte gĩcagi kĩmwe gĩtagwo Gatanga koguo gĩcagi kĩu nĩ kĩrutĩte atongoria nginya ũngĩ etagwo Ciro wa Cibũ na tũgakenera Ngai asante sana njoke nguhe ngeithi cia andũ akwa me kũrĩa Mount Kenya University nĩ thia classes kuo cia class rep witũ etagwo Said Hashim kĩka nĩ kũigua gĩkeno nĩ ekũnjĩrĩte salimia wao etagwo Said Hashim na njuge mũthenya wa Saturday nĩ ndarĩ okũu Mount Kenya University pavilion nĩ etagwo Indo Arena kũraunch ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ mũtongoria the immediate former president wa kĩama kĩa Ruto Mount Kenya University etagwo SK Kajwang nĩarandĩkire ibuku na ararĩrugũria mwena ũcio wa Thika on Saturday etagwo Becoming a President koguo nawe ũngĩoya copy yaku ya Becoming a President you don't know whether you could become a president etia ibuku rĩu ũthome
no support mwanake setagwo SK Kajwang na Narok na umugeithie muno na ukigeithanie ku mwena ucio wa gicoka utwire mheshimiwa kuma mariki horo oteti wa Azimio ri neorire muthuri wetu Peter Kenneth koguo nje ni ukondeithia kumwetha president na munini wake maragire ati moke guku nyumba-ini cia mohoro matwire uteti urathiete twacokia ngatho asante sana koguo tukomba gwikiria hanini mwerekeria murori wako na twacokeria turacokeria na mundu gwitwo Wanjiru wa Ngata mena mugeni wake gwitwo Wairimu Muthomi nigetha moke matuthomithie maundu matiganite megamaine na uria tugukorwo tugithara kuma kuri meciria ma kwiruta muoyo uria andu megukorwo magitigirira ati no ateithio ucio ureciria no werute muoyo tumuhe mwihoko na ni gukorwo ukiri umemerekia murihire koguo mundu gwitwo Wanjiru wa Ngata acoka haha na gukorwo agitumenyithia icio na njira iria kiagirire muno makiria ni kwa ihinda riri gwendithiria muthenya wihuritwo ni mwago ndugathi haraya ndereti iria iracokeria haha ni ndereti ya nie nawe koguo nani ndathi mwena uria ungi no gabuku na karatathi. Goodbye and good day.